Cemania na Daniel Mwaura ũrĩa nĩwe mwene kambuni ya Buildmart. Thutha wa kwandĩkwo wĩra gwa kahinda karaya, Mwaura augire ciaigana nĩ ciaigana na akĩanjia gwĩciria ũndũ mwerũ angĩka ũtarĩ wekwo. Hau nĩho anjirie gũthondeka mũhiano wa mahiga marĩa mangĩhũthĩrwo gwaka hatarĩ kũhũthĩra thimiti. Kĩambĩrĩria biũ biũ ona ndambĩrĩirie na, na gwaka mũhiano wa ihiga rĩu na mbaũ. Ngaka na, ngaka, ngaka na rũbaũ uh, nganyitithania, ngaka cigana ũna ngageria gũcinyitithania uh, ngona kana cikũingĩrana. Ĩyo ngaiga kando, ngona ngathoma ũndũ ũhoro-inĩ ũcio, ngoya rũbaũ rũngĩ ũguo ũguo. Mwaũra augĩte atĩ Rũgendo rũu rũtiarĩ rũhũthũ kuona atĩ nĩ atũnganire na mĩhĩnga mĩingĩ. Kuma kũgũra kũgũra macini na gũka na kũmĩ clear port na kũmĩrehe kinya haha tũrĩ nĩ kĩndũ gĩa costire 10 million shillings. Then uh, he wĩra ũngĩ rĩu twarutaga ona macini icio itanoka nĩ gwaka kĩganda gĩkĩ, gũkorogera gũkũ thĩ na gwaka cuma ici na gwĩkĩra roof ĩno na gwĩkĩra thitima. Uh, thitima kwanja warĩ wĩra mũnene mũno tondũ thitima nĩ wĩra warĩaga more than a million, kĩndũ 1.5 million. Rĩu mwonjoria ũyũ nĩ ahotete kũrũgamia kambuni yake ĩrĩa gwa kahinda gaka ĩthondekaga mĩthemba ĩtatũ ya mahiga ma gwaka. Currently twĩna product ithatũ, twĩna Alpha Block which na twĩna size igĩrĩ, the 6 inch and the 8 inch. Product ĩrĩa ĩngĩ twĩnayo nĩ Cabro na nĩyo ĩno, nayo ĩno twĩna three sizes, twĩna 50 mm, 60 mm na 80 mm. Those are the three sizes we have in two different shapes, the interlock shape and the shell shape. Mahiga maya maharũkanagio hĩndĩ ya waki na makarũma gũkĩra rĩrĩa thimiti yahũthĩka. Ndũngĩiganania kũthimitha na gwĩkĩra cabro. Gwĩkĩra cabro will be much faster, it will be cheaper. Nĩ ũgwĩkĩra cabro ũmũthĩ na rũciũ ũgerie ngari ho. Wathiminda uh, no mũhaka weterere thikũ 14 kana 21. Mahiga maya matigagĩrĩra waki wa naihenya hatarĩ thogora mũnene o hamwe na gwĩkĩrĩra ũthaka wa mwako. Mwaũra akoretwo wĩra-inĩ ũyũ gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ, kahinda-inĩ karĩa ahotete gwaka mĩako ya gũtambũrĩka ta ũrĩa aratarĩria. He rũthingo twakire rũnene mũno rwa andũ a Coca-Cola uh, kũrĩa Embakasi. Uh, rũthingo rwarĩ rũraihu mũno na, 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 na rũraihu na, uh, both wariĩ na you know, kũraihia na igũrũ na, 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 na length uh, na challenge na, na, na nĩ ũndũ mendaga gwaka na ihenya mũno tondũ harĩ na time, time limit. Ona kũrĩ ũguo, no atũnganĩte na mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa augĩte nĩ akũrũa nayo nginyagia atigĩrĩre waki nĩ wacenjia gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ Alpha Block, nĩ kĩndũ twarehe kĩerũ, andũ moĩ gwakagwo na mahiga marĩa ma kware, ũkanyitithania na thimiti na ũgakĩhũra plaster. Rĩu woka wambĩrĩria kwĩra andũ atĩ no atĩ no make matekũhũthĩra thimiti. Mũndũ oka oka ona ihiga nĩ arona nĩ rĩthaka, kana oka ona rũthingo wakĩte nĩ arona nĩ rũthaka, no nĩ aremwo nĩ gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kuga atĩrĩrĩ, no njĩtĩkĩre njake na ihiga rĩrĩ. Ndũmĩrĩri ya Mwaũra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ meciria mao nĩ maiganu kũrũgamia wĩra kuona atĩ nĩ kũrĩ njĩra ya kũheo ngombo rĩrĩa mũndũ aheana rĩciria ona gũtuĩka mũbango ũcio ndũrĩ ũranyita thing'a gũkũ bũrũri-inĩ. Kaingĩ nĩ rĩrĩa mbeũ njĩthĩ yugaga atĩ gũtirĩ mawĩra. No kũgerera Daniel Mwaũra ũrĩa wandĩkĩte aruti a wĩra makĩria 15, nĩonanĩtie atĩ kwĩna mwĩhoko mbeũ njĩthĩ ĩngĩtĩkĩra gũtungata taranda ciao. Ngĩribotera ceceni ya Inooro TV, ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a.